lesson will be about Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ, thirikari ĩkoretwo ĩkĩgeria tabarira ya gũtambia internet mathukuru-inĩ. Tabarira ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgerio thĩinĩ wa thukuru 13. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio ũmũthĩ yonanĩtie ũgaacĩru wa gĩthomo thukuru-inĩ ici, arutani na arutwo magĩtarĩria ũrĩa ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩĩrĩu ũhũthĩtie mathomo na mĩhang'o ĩngĩ ya wĩyandĩkithia wa arutani mathukuru-inĩ. The statistics and examples presented in this report are both impressive and fascinating. 98% of learners affirm that the internet has improved their learning experience, particularly in terms of positive learning outcomes and self-study. Kuringana na riboti ĩno, gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ igana kĩa arutwo maugĩte internet nĩ kinyanĩirie mabataro mao mothe ma gĩthomo. Rĩrĩ nao arutani maugĩte nĩ mahotete kũhonokia makĩria ma ciringi 120 iria irahũthĩkaga kũgũra data cia thimũ. And we were able to identify a few issues here. Some parents saying that they discuss the dangers of visiting inappropriate sites with their children. They just inform the children that this is happening and they need to be careful about it. ICT teachers also, they have log files whereby they track the learners what they have accessed on internet. Akiaria hĩndĩ ya kũruguria riboti ĩno, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang augĩte muoroto wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra thukuru ciothe bũrũri-inĩ nĩ ciegĩra na internet, akiuga wĩra ũyũ nĩ wambĩrĩirie. As we talk now, most of the deputy county commissioners' offices, we have already reached there in terms of terminating the fiber optic. So what is there now is to do the last mile of picking it from there to go to every school. And in the program that we are just finalizing. Kipsang augĩte mwerekera ũrĩa thirikari yoete nĩ wa gũtigĩrĩra ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩĩrĩu nĩ wanyitithio thing'a nĩguo kũhotithia Akenya kwamũkĩra motungata ma naihenya. Na oho, ministry ya gĩthomo ndĩtigĩtwo na thutha amu kũrĩ tabarĩra ngũrani ikoretwo ikĩgerio nĩ honge itiganĩte arĩ hamwe na kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ. On e-assessment, the Kenya National Examination Council has been running various pilots. I know even now they are running a pilot using the teachers' colleges by doing what we call e-assessment. And it's coming out very successfully. And we shall now move and progressively move towards that direction. Ona kũhanũra ũguo, akiuga thirikari no ĩragathĩka mĩtaratara ya kũramata ũhũthĩri wa mĩtambo ĩno ya kĩĩrĩu mathukuru-inĩ nĩguo kũgitĩra arutwo kumana na wĩkinaĩ nenda-inĩ. That we shall use technology, the firewalls that are necessary, the technology that is there that will limit access to certain aspects of content. But the biggest one will depend on us. The way that we bring up our children, the way that we make them appreciate that there is good and bad content. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro.